ya Business Daily inaragia tucigie biashara. Akenya aria merikanaga me besha muno ni maraigire besha na dola cia Amerika nginya irenda gukuhiriria ciringi trilioni 1 orire bururi ukoretwo uri na mathina ma dola ya Amerika ire thiete na mbere na gukorwo igite na goro. Ukirora mweri wa keri na mweri wa gatatu dola cia Amerika Akenya aria macigite cia bambatirite na gikiro kinene muno tondu irakinyire dola bilioni 987.7 matigaritio ciringi bilioni 13 nigetha makinyie trilioni 1. Ukerekana ni kuongerereka tuongererekete kana kuongerera tuongereire kuma mweri-ini wa Januari kuria twari na ciringi bilioni kana ciatigaritio ciringi bilioni 66 ikinye trilioni 1. Igucikora hau karatathi-ini kau ka mbere. Reke tuthie kuria thogori-ini ya besha muthikiriria turore uria besha iracenjania muthenya wa umuthi kuria gwa bengi nene ya Kenya. Ungirora kindu gigwitwo dola ya Amerika umuthi iracenjania na ciringi 135 na thendi 6. Pound ya kuria Ngeretha ciringi 1000 kana ciringi 138 na thendi 3. Euro ya mabũrũri ma Europe nayo ni ciringi 149 na thendi oro 1. Uguo niguo besha cikaire muthikiriria kana ucenjania wa besha thiini wa thogori ya thendi kana thiini wa